Kenneth Mwandiki akinyirio mbere igoti ria nguvu hamwe na muteithiriria wa murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Meru magithitango na mahitia ma kunyita kia hinya muiritu wa miaka 15. Kunatuika Mwandiki hamwe na angi matoima igoti-ini matafanire giko kiu tariki 26 mweri wa 11 mwaka muhituku. Mwikuirwo akinyirio igoti-ini thutha wake gukorwo ehithite kuria aracaragio ni maabitha wa borithi na kunyitikana mwena wa Kajiado kuria arehithite. Ona kuri uguo ni makanire thitango icio na kurekererio na bodi ya ciringi 500,000. Ciro cio gathikirio tariki 5 mweri ukite. Na Tukihugukira kaunti ya Nakuru niati ekuirwo atano ni makinyirio igoti-ini inene kaunti-ini iyo na thitango cia uragani. Atano ya makinyirio mbere ya mucirithania Roslyn Koril kuria marekuirwo gutabania njuragano icio Dithemba 1 mwaka muhituku gicagi-ini kia Manyani kuria moragire Julius Kimani Mathu. Ihoya ria uria kurekererio na bodi ni riringire ihiga rikiregano nario ni mwena wa thitango kuona borithi no marathi na mbere no thuthuria wao. Kuringana na riboti ya borithi, mwiri wa mutigairi wa hithukirio itũra-ini ria Manyani uri na nguraro njuru. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.